Thengiu muno mwiroreri wakwa na mahinda maya ngwenda gukugwata ugeni thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi muthenya mwega tukwaririria uhoro wa njamba njithi kana andu ethi injumura airitu na anake aria ethi na ciana citu ni undu wa uremi ringi ukoretwo kuo thiini wa ciana na andu gugakorwo ati mwana ndaraigua aciari kana kwina maundu marekika maria matarakorwo magithii na njira iria yagiriire ki undu ucio uria ngai ringi angiendire ugakorwo ndurahinga thiini wa miturire itu na ndire nyika thiini wa studio ndina mugeni uria ariwe Miss Ng'ang'a na ningwenda kumunengereria nigetha nake arikie kugeithia andu na arikie kugeithia andu tuingire mwe kwa mwe kwi ndereti itu ya muthenya wa umuthi umuthi nindakwira tugukorwo tukiaririria uhoro wa ciana na no twende kuona komenti ciaku kana kiurio giothe ungienda kuria uhoro wigii ureri wa ciana na ciana citu ciagiriire gukorwo igiikara atia hamwe na ithuĩ wĩ mwega ndĩ mwega mũno rĩu geithia mwĩroreri kuhĩtũkĩra kamera ĩrĩa nĩgetha ũkĩmwĩra wĩtagwo nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ngai atũhe ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ studio-inĩ ĩno na rĩu marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njoki wa Ng'ang'a na nĩ niĩ njarĩire studio ĩno nĩgetha twaranĩrie ũhoro ũkoniĩ ciana mahinda maya maya tũrĩ namo mahinda maya ma marigĩrĩrio na tũgerie kũmarĩria nĩgetha ũrĩa ũngĩigua kiugo hihi kĩahota kũmũrũnga na kĩmũteithie ũguo nĩguo tũkwarĩrĩria okay rĩu nĩ ngwenda tũmenye mwana hacwa nĩ kĩ thĩinĩ wa mũciĩ kana akoragwo kĩ mwana rĩu mwana reke njuge atĩrĩrĩ mwana nĩ kĩrathimo na njĩra nguhĩ nĩkĩo kĩrathimo kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa ngai ombire igũrũ na thĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene atuire kĩrĩa aka aheire mũndũ arĩa Adamu na Hawa rĩrĩa mombirwo na makĩrwo mathiĩ makaciere thĩ yothe ihũre kĩrathimo kĩu kĩa mwana nĩkĩo kĩarĩ kĩrathimo kĩa goro mũno ũguo mwana agĩrĩire gũkorwo kĩrathimo na kĩo ũrĩa njũĩ nĩ kĩndũ gĩkenagia andũ nĩ kĩndũ gĩikaraga wega nĩ kĩndũ gĩikaraga wega gĩtũmaga mũndũ acanjamũke ona rĩrĩa ena kĩo kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩu nĩkĩo kĩrathimo na rĩu kĩrathimo gĩkĩ rĩ andũ aingĩ manona macokanagĩrĩria mbũri ciao na ng'ombe ona andũ mũndũ akaugaga nĩ ararathimirwo no kĩrathimo kĩrĩa kĩnene tũngĩcokia maitho na thutha kinya tũngĩcoka na ũgĩkũyũ-inĩ na ũkabira-inĩ iria ingĩ itoĩ ũrĩa o maugaga atĩa ithuĩ tũĩ mũndũ agĩa mwana augaga nĩ ararathimirwo nĩ mũrathime na ciana ona Jakubu hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa aumire na kũrĩa kwa Labani agĩcoka gũka agĩcoka gũkũ kwao rĩrĩa atũngirwo nĩ Esau harĩa werũ-inĩ oririo atĩrĩrĩ nao andũ arĩa nguona mokĩte nĩa augire aya nĩ ciana iria ngai andathimĩte nacio ũguo ciana nĩ kĩrathimo ũguo mwana agĩrĩire gũkorwo gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ mwana agĩrĩire gũkorwo gĩkeno no matukũ maya nĩ tũrona anga tiguo kũrathiĩ rĩu mwana agĩrĩire gũkorwo gĩkeno no rĩu ihinda rĩrĩ na nĩkĩo tuoka haha rĩ ciana cia ihinda rĩrĩ nĩ cituĩkĩte rĩu tatarĩ kĩrathimo nĩ ta kĩrumi tondũ okorwo rĩu nĩ aciari aingĩ na andũ aingĩ arĩa mena mathĩna ihinda rĩrĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa ciana aciari nĩ marakua mahinda mao matarĩ makinyu nĩ tondũ wa kiugo mwana mũciari no agio nĩ mwana wa mwanake agio kinya rĩrĩ ngĩtũmũthike atige mwanake ũrĩa eke ũcio arĩ o mũgima arĩ o mũgima gũkũ agĩthiĩ na mbere ũrĩa ũngĩ nake no akorwo nake nĩ mũirĩtu ũramũgia nyina arware marware mĩrimũ ĩno ĩkuo ndĩarĩ kuo tene ũgĩage na pressure ũgĩage na kĩ nĩ stress nĩ kĩ asas icio ciothe irarehwo nĩ maũndũ na maingĩ nĩ ma ciana to mũndũ aciririe ũhoro wa mwana wake atara kuma ge kanini harĩa akarutĩte akararete na mathĩna na rĩu ningĩ nĩ acoka mwana ũyũ agarũrũka atuĩka kĩrĩa nyina atendete atuĩke kĩndũ kĩrĩa mũciari athondekaga rĩ agakora ti kĩo kĩaumĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ na ruo mũno ũgakora aciari aingĩ itũ ona korwo mũndũ nĩ arathimĩtwo na indo ndaracirĩa na gĩkeno ũgakora mũndũ nĩ mũhe kĩndũ no rĩu aikaraga oro na kĩeha na nĩ tondũ wa ciana iria ahetwo rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ niĩ no nyende twarĩrie ciana ici nene aya meĩtaga youth nĩo andũ ethĩ nĩo njamba njĩthĩ tondũ njamba njĩthĩ rĩ
ihende yo ciratuika ni cietwo jamba jethere niguo ira ni cio ici ni cio ri ndatu maciari makue na ni cio ira ithenetie aciari fio fio na to guthenia aciari marathenia aciari na magethenia wenyewe niguo wenyewe ni marethenia tondu riria mwana thire athie kama undu moru athie anywa fangi agucia fangi ni mathigara ni macohi mwana waku wa miaka 16 na kana 18 yarogotago mutarori ukage okerwo nyina ngania ngania waku akomete na ha mutaro ugwiciria muciari ucio iguwa akorwa atia mundu ucio athukia athenia ngoro ya muciari na byathukia mwiri wake aguare ciana icio nicio icio turenda kwariria ni undu wa ihinda riri tumamenyithia atiriri andu acio ni afata muno na mundu ucio akiumburiria mbago ni ngai na giciarwo atonyie nda nyina na aciarwo ri ngai ari na bata nake tumi kinene muno nake ni undu wake ari na gitumi kinene muno na nikio ciugo ciaragi kauga kinyo uhoro wa kumenyerera mwiri ciugo ciugaga uhoro wa ati mwiri mire no itu ni ohekaru ne hekaru ate na mundu angi uno ha hekaru onake ngai no amunuhe angikorwo ngai uga mwiri uyu ni hekaru ri na wacoka watuika ni uku uno hari ngai arauga iguru ni egukurakarira tondu mwiri ucio tiwe wihete no ni ngai wikite atia ni ngai ukunengereirie uguo ndu uria wiho ri ni ati ciana citu ni irabatara kumenya ihinda riri uria mabataire guikarania na wega wa ngai na ngiuga guo no njuge atiriri ihinda ria kabere tiguo ria hanaga no ihinda riri twina rio ri ni riuru ni tondu indo iria turahuthira ihinda riri no koro ni thimu kompyuta na ndu indo icio ni cio ciana cia mahinda mai irahuthira ugakora kinya kana karia kanini ni koe uria muna ni arakora na kindu kiu kinyaga kigimara kindu kiu gigatonya meciri ni make gikamuthukia meciria na riu mundu ucio ri akinya handu tondu ithue andu aciari aria mena gukuthutha matiui ndeto icio ti cio mareretwo nacio ri mwana uyu finally akona tari mugi gukira muciari wa tare mugi gukira muciari wake hau niho maundu marathukira uguo mwana akeririo ni muciari onaga maundu mothe muciari tatarame na nikio urona ciana ihinda riri muciari uge gwika mwana mwiraga apana haha ri tungie kona tondu we arona uguo arona tare guo kwagiriire tare guo kwagiriire riu ngwendaga kuga atiriri nie kwariria mundu umwithi na kiugo kia ngai he ciugo ci thiini wa koherethu tuguthoma 11 Herethu ikumi na imwe muhari wa kenda nginya na wa ikumi koherethu ni ikumi na imwe mwiroreri muhari wa kenda nginya ikumi nginya wa ikumi kinya ikumi nginya ikumi ni rauga atiriri atiriri we mwanake uyu kenagira unyinyi waku onayo ngoro yaku igukenagie matukuini maku ma withi na uthiage na mithiire iria wiendeire na ngoro yaku ona iria yonagwo iri miega ni maitho maku indi maundu macio mothe ri menya ati ngai ni agagucirithiria tondu ucio eheria kihage kume ngoro-ini yaku ona uthengie waganu ukume mwiri ni undu withi ona wanake no watuhu ha he indo ndaigua kathaa cia gwetwo twamba twerwo mwanake athiĩ na mĩthiĩre yake yothe ĩrĩa yothe ĩramũkenia eke kĩrĩa gĩothe arenda eke maũndũ mau mothe hacoka herwo atĩrĩrĩ no amenyage nĩ agacirithio tũtwĩre nĩkĩĩ hau nĩ thiri ĩrĩkũ hithe haho gatagatĩ-inĩ gaka ciugo icio cikĩaria ũguo rĩ ciarĩria mũndũ mũthe ciamwĩra atĩrĩrĩ akenagĩre ũnini wake gĩtũmi gĩa kwerwo akenagĩre ũnini wake rĩ nĩ tondũ ona wethe ona ithwe ni tuwe wethe ni ukiri urugari muingi mundu ucio no aruge no aine no eke maundu ona kana ni maundu ma wega kana ni mauru no ameke tondu ena hinya ena hinya wake wa kumeka riu haha kiugo kia ngai gikauga atiriri mwanake uyu wambe akenere unini wake ni tondu mundu uria urathii na gatirima uguo ri ona ngirwo akenere withi kana arugaruge kana eke atia ri ndangihota gukenera haya undu uyu ngiacokerwo atiriri onayo ngoro yaku igukenagie matukuini maku ma withi nayo ngoro yaku igukenagie matuku kiri ureciria na ngoro yaku igukenie igukenagie na maundu maria ureka na ngoro yaku magukenagie magukenagie matuku maku ma withi matuku maku ma uraikara ma winyi uguo ngai ri ni akenagio ni withi onake ngai ni akenagio ni withi tondu urerwo matuku maku ma withi niki tondu matuku waku rari
makura hatire duka korona hinya wa gwika maundu macio ni tuonaga andu nginya kanitha ini marathia okoro ni bishop no we na retired akaritaya ari ta to ni akoro ni akura giteithio ni miaka ni kiria ti hoto ri ahunjagi tuga ri kwaguo kwaguo ri kwambi andu acio akoro ri ngai onake amaigagoro haguo gwaka akamaroraga ri tatwana no ri njamba cia wira ni iriku ni ici jethe njamba cia wira ni ici jethe ri ni kio cirerwa atiriri agikenera matuko make ma withiri ate na uthiage na mithire iria wiendeire na ngoro yaku uthie na mithire iria wiendeire na ngoro yaku kiria giothe uraigua ni urenda wike wike ona iria yonagwo iri mega ni maitho maku mundu uyu wathi na mithire iria yendeire na ngoro yothe obere urakenera withe waku kwogu gikeno ni giki kia withe waku ri uthure uthure maundu maria wiendeire wike mo wike mo ona maundu maria makenagio ni maitho maku wike wike maundu mariku yothe wike maundu macio ni morerwo meke aya kiwe gacoka ikauga gikauga atiriri no umenyage atiriri maundu macio mothe ni ugacirithe no umenyage maundu macio hau ni ho riu maundu macio mothe ugwika mau withureire na ngoro yaku mau urenda kwambiriria we mwanake uyu ndirona hau we mau mothe ureka uguo urarumana uguo urathii ukinyuaga uguo ureka umenyage maundu mau mothe no ugacirithirio ni ugacirithirio haya ega kiuga atiriri ati tondu ucio kieherie kiehagikume ngoro-ini yaku.